Sarafina Salim nĩakanĩte Mwaki thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake kũmũũkĩrĩra na njĩra ya kũmwĩra atĩ nĩendete arũme mũno. This came after Sarafina Salim shared this post here. Akiuga atĩ me, hi babe, utakula? And then the guy responds, hi honey, kukula food gani exactly? Wewe ama ugali? With laugh emojis. I'm here trying to imagine vile tutakuwa tuna chat na babe nikimpata. This hard, hahaha. Mniweke kwa maombi. Happy Sato na wapenda, #Sarafina Salim, #Sarafina the brand. Na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩakorwo akirespond to this post that Sarafina had shared, akimũria kayendete arũme atia, na akauga ati akisi unapenda wanaume kila saa ni stori zao, kwani ukikaa bila wanaume unaweza kufa NKT. Na Sarafina Salim nĩakorwo akiona post iyo, and obviously she was not too happy about it, na nĩamũreplyaira akimwĩra naweza kufa, wewe kama unapenda wanawake si uniache tu nitingishe mti pu. Sarafina augite mundu ahĩnjwo nĩ make na nĩeteteire akiuga there would be nothing wrong with loving men. Ona angĩkorwo nĩendete arũme, there would be nothing wrong with that. Na ndarona gĩtũmi kĩa mũndũ kũrakario nĩ ũndũ ta ũcio, ta mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũguo kũgeretie gwĩka. Arũmĩrĩri ake nĩmamũsupport na njĩra nene makiuria ekwaga kwenda arũme endeu, atakosa kupenda wanaume apende kina nani. Nake DJ Dibul nĩarakorirwo agĩka gĩko kĩa magegania mũno. Mũthenya wa ira nĩarasurprisire his base girlfriend Doria Chege ũrĩa woĩkaine ta Mwaki gĩbindi-inĩ kĩa Maria Citizen TV. He surprised her with a brand new car. Ũndũ ũrĩa ũrakenereirwo mũno gũkũ Nendainî, and even the girl herself couldn't hide her joy as she took to her Instagram to show off the brand new car. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe gũkũ gwa Kikuyu Entertainment News, kũrĩa tũkũrehagĩra the latest and trending Kikuyu celebrity news as soon as they happen. Join the team, subscribe now, and you'll never miss an update.